Makĩria ma andũ ethĩ 170 kuma matũũra-inĩ ngũrani kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩmagunĩkĩte na gĩthomo kĩa wonjoria wa ũrĩmi, ũgĩ ũrĩa ũtanyĩte gũkinyĩrio arĩmi wandi-inĩ itiganĩte. No ndĩracokia ndĩrarĩ ndĩrona ũndũ ũmwe. Gĩkundi gĩkĩ gĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩka mabarũthi a gũthomithia arĩmi matũũra-inĩ njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi Itanya-inĩ rĩa kwandandũra magetha na kũgacĩrithia ikĩro cia irio mĩgũnda-inĩ. Nĩ kuga tũrathiĩ kũrĩ arĩmi kũmabundithia indo inya cia maana, production, tũkũruta indo ici atĩa, tũgacoka value addition, tũkuongerera gara, yani tũkuongerera ũkũria ũyũ atĩa. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi mahote gũkorwo magĩthondeka mbia. Kũringana na Ngavana Kĩariĩ Badilisha, maabithaa aya nĩo megũkorwo magĩthondekera mĩeke ya gũthũkũma na njĩra ya gũteithĩrĩria arĩmi gwetha mbegũ njega hamwe na bataraitha na thoko ya maciaro ma mĩgũnda yao, ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ mbeũ njĩthĩ aya. Agropreneurs arĩa marĩrutaga wĩra na arĩmi aitũ nĩo marĩkoragwo marĩ ta link ya product iria ihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ na arĩmi. Nĩo marĩmenyaga arĩmi indo iria marenda kũhanda na magoka magatwĩra arĩmi akwa 300 nĩ marenda bataraitha ya waru, nĩ marenda ya mbembe, nĩ marenda CAN, nĩ marenda ndawa ya mbaa, nĩ marenda indo iria ingĩ. Ngavana Badilisha nĩamahinyĩrĩirie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku amu nĩo megũkorwo magĩteithĩrĩria thirikari kũgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ mũigana wa arĩmi hamwe na mabataro mao o ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria gũtaũkwo njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa arĩmi macemanagia namo. No mũgũtũteithĩrĩria kũmenya mathĩna marĩa arĩmi maragerera, ũhoro wa mĩrimũ ya waru, mĩrimũ ya ng'ombe, mĩrimũ ya indo icio, nĩgetha tũhote gwetha ũrigitani wa indo icio o hamwe na indo iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kauntĩ-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.